Mwiroreri wa Kameme TV ni mwihoko wakwa no thiete na mbere na kwirorera Kameme TV ni hwaini ungi mwega haria tunyitanagira thiini wa tabarira wendete ya mathaga maitu. Haha tukoragwo tukirehe mundu kana andu aria maneka maundu ma guteithiriria bururi o ndumwe na ruriri. Na muthenya wa umuthi turahumbirwo riri ithaga ritu ni David Njoroge Kiarie uria niwe muikariri giti wa Road Safety Association of Kenya, ni kiama kiria kirutire gutigirira wigiririku o ndumwe na wagiriru barabara-ini citu ni wakinyanira. Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutwikitikira na mahinda maku. Thank you. Na hii no twambiririe hihi ginyanagia riu muhotete gwika atia ta Road Safety Association gukinyaniria wagiriru ria wagiriire barabara-ini? Ketuge ni tunyitanire muno na NTSA na tukanyitanira na andu aria angi othe marutaga mawira maya ma bara, nigetha tutigirire maundu maria matumaga mitino ino ni yekika ni twameheria. Tondu thiini wa bururi wa Kenya na ti Kenya tuge Afrika yothe ni kuonekaga mitino mingi muno na andu aingi ni makuaga mitino ingigiririo ti iria twitaga mitino. Ko ni tugaga mitino mingi ya bururi witu ti mitino, ni maundu mangigiririo gwikika. Koguo no andu aingi matinyitaga maundu macio, koguo tungigiriria no twage ikuo nyingi iria tuonaga cigikika thiini wa bururi. No ungirora thirikari kwa ihinda iraya ni koretwo ikigeria maundu maingi, karehe speed governor kunyihia speed, egathundura sako niguo gukirora kana hihi matatu ikira matwo hamwe ni gukorwo igitigia kana mitino ikinyihanyiha, no ikuo no irathie na mbere ni hatigarite gukinyanirio. Reke tuge mbere ni turacokeria thirikari ino ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho tondu ni atunyitire mbaru muno na nikio tuhotete gukinya makinya maria turakinya. Tondu mahinda maria speed governor ciokire thiini wa bururi wa Kenya, andu othe ni moya ati bururi ndoi speed governor niki, na speed governor nyingi ciathondekagirwo Ngeretha. Koguo standard ya Ngeretha ri na ya Kenya ri tingiatwaranire ni tondu Ngeretha andu matitinda magicokora ngari ona matienda kumenya kiu niki. No riria ciokire guku gwitu andu ni magire na ugi wa iguru muno na makimenya uria mangihota gucicokora, magaciikira switch, ngari igakorwo ni iratengera, yakinya hevorithi gathie speed iria iritwo, yauma hevorithi gatengera. Koguo ri ni ukuona ati riria thirikari ino yokire ni twanyitane na magituteithiriria nigetha tukene no riu twitaga digital speed governor na makihitukia watho ituike ya gwikirwo. Turi hau ha speed governor, matatu na ngari mithemba ya marori nicio ciekiritwo ngari cia gukua muingi, no ngari cia andu kiumbe na nicio nyingi ona cio ni nyingi makiria mabarabara-ini maitu itire na ikoragwo no hoti wa gutengera thimidi iria mundu angienda gutwarithia. Hihi ndukuona ta tukoragwo tukirora mwena umwe tugatiga mwena uria ungi tondu nacio no igikona mitino? Gwiciria mubango uria wari mubange tondu twana korwo micemanio-ini iyo ni twarorete tukona ngari ici cia matatu nicio ikuaga andu aingi na ni ciikaga mitino mingi muno. Riria mutino wonekana ri hakagia na ikuo nyingi na andu aingi magatuika ni mekate ni maumia. Koguo nikio thirikari yambire tunyite matatu na tunyite ngari ici nene tondu ngari icio cingika mutino ucio ni ukoragwo wikite maundu manene muno. Thini gukura irakura na technology no kuongerereka irongerereka, koguo kwina technology ukite iguru muno, koguo onacio ni ikwirwo ikinya. Kuri andu angi nao makiugaga mabarabara thirikari ni yakite mabarabara mega muno na koguo ni maguteithiriria ukinyaniria kuma ha guthie haria hangi, na koguo ngari hindi ria yekirwo speed governor ni tora kinyihanyihia uhuthiri wa barabara ino itikinye na ihenya uria kwagiriire. Ni twaturaga tunegenaga ati ikuo nyingi ironeka ni barabara gukorwo itari njega, thirikari ni yerutire ni igithondeka barabara. No ona ungithie mabururi manja gwi thibiti itagiriire o barabara ni ri thibiti yayo tondu hatiri vata ngari ithie thibiti na mundu ucio age gukinya kaba ugithi kahorai tukurie bururi na mundu ucio akinye na ature. Tondu ngitwiria andu aria makuaga ni aria marakuria bururi rika riri nini ri andu aria marakuria bururi tondu nio maraumagara na ngari ici magathie, acio ni waingi aria makoretwo magikua. Koguo hatiri vata wa gutuike barabara ni yathondekwo ni yagira arafu ngari ici ni ciingira barabara ikuo cianjie kuonekana ni undu wa thibiti. Koguo tukona ona kaba ngari ithie kahora na mundu ucio ni eguthi na hingie mabata make na acoke mugima. Tigirira road safety ni yakinyanirio, we wambiriria na niki gia gwikirire hinya wa kwenda gukorwo kinyita itemi? Mwaka uria Michuki okire na akiambiriria wira wa speed governor ria rehire speed governor ni ndari na matatu barabara na ithuĩ twari a mbere na ni ndatongoretie Nairobi na mugomo wa kuga tutigwikira governor na tutigwikira micivi
na nĩ twagĩire ihinda rĩega na Mĩcuki agĩtwĩta tũgĩikara na agĩtũiguithia na agĩtuonia ũrĩa andũ marakua, agĩtuonia biacara ĩno mũigĩte nĩ yanyu na ngari ĩno wona yeka mũtino rĩ biacara ĩyo nĩ yakũra tondũ nginya ngari yaku nĩ yeka atĩa nĩ yehera barabara. Kuma hau andũ arĩa twarĩ mũcemanio ũcio twaima tũkĩanjĩrĩria kuona nĩma ũrĩa Mĩcuki atwĩrĩte warĩ ũhoro wa ma, nĩma reke twambĩrĩrie gwĩka atĩa kũrora ngari citũ, o ithuĩ twambĩrĩria tũkĩona maũndũ ũgarũrũku warĩ mũnene mũno tondũ ta hĩndĩ ĩyo ndarĩ ũmwe wa andũ arĩa marũgamĩrĩire barabara ya Ngong'u tondũ ciakwa ciathiaga barabara ya Ngong'u, tũkĩona nĩ kwagĩa ũgarũrũku nĩ tondũ ikuũ nĩ cianyihanyihire kũringana na rĩrĩa twambĩrĩirie gũtake maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Koguo kuma hau nĩho twamenyire atĩrĩrĩ nĩma ithuĩ nĩ ithuĩ tũtũmaga mĩtino ĩke atĩa ĩkĩke. Kuma hau tũgĩtuĩka champion a road safety. Mwetigagĩra nĩkĩ gĩatũma mũregane mũgomo ũcio watongoretie? Mũno nĩ tuonaga gadget ĩno nĩ ng'eni, nĩ tuoka gwĩkĩra matatũ-inĩ citũ, tũtirĩthiaga squad nyingĩ ũrĩa tweciragĩria tondũ ngari nĩ twendaga ĩgakorwo ĩgĩthiĩ squad nyingĩ makĩria. Rĩu nĩ tuonaga speed ĩno ya arehe ya 80 rĩ mbeca tũtirĩonaga ũrĩa tuonaga ihinda rĩu. Tũrari ũhoro wa mwaka wa 2003 nĩguo Mheshimiwa Mũtigaire Mĩcuki arehire ũhoro wa speed governor warĩ na matatũ cigana ũna bara. Hihi ũkũrĩte atĩa na wakũrĩire kũ? Niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Ngong'u na ngũrĩire Ngong'u Maathai-inĩ tondũ nĩkuo ndagĩkorire baba agũrĩte mũgũnda, koguo niĩ ngũrĩte na Maathai ihinda rĩu ritũ. Na gũthoma ndathomeire Thika primary na secondary ngĩthomera Nairobi, university no cia gũkũ Kenya. Indo nĩ cia gũtigĩrwo kana nĩ cia kũheo kana nĩ cia kwĩyethera? Mahinda macio ona baba ndarĩ na indo, na mahinda-inĩ macio nĩguo kire gũkĩgĩa thĩna, baba magĩtigana na maitũ, koguo ithuĩ tũreretwo mũrerere ũrĩa wĩtagwo wa thĩna. Koguo kuma harĩa thĩna-inĩ ũgokĩra ũkambĩrĩria gwetha indo. Mũndũ no aigua ũkiuga thĩna na auge na gĩthũngũ thĩna nĩ relative, nĩ gũkũringana. He mũndũ ũtarĩ na ngari no ena gĩa kũrĩa na gwake aruge na thĩna. Hihi nĩ thĩna wa kũrarĩra ũgokĩra rũciũ? Reke tuge niĩ kũrerwo gwakwa nĩ nderetwo na thĩna mũingĩ mũno wa nginya kũrarĩra kũu, nginya wa gũkoma kwarĩ thĩna, no tũkĩũmĩrĩria na tukiuga no nginya tondu ni tuciarirwo tuhurane na mathina macio nginya tugĩtigĩrĩra nĩ mathira. Maũndũ mambĩrĩirie gũkũgarũrũkĩra ha kũrora rĩu na njĩra ĩrĩa njega? Ndarĩkia cukuru nĩndagĩkire mũno, itarĩ ndĩrona wĩra, na nĩ ndambĩrĩirie o niĩ ngĩona ngĩgamba gũcaria wĩra, reke nyambĩrĩrie gũthomithia ciana, ngĩambĩrĩria kũnyitithanagia ciana cia matũra cigokaga, ngĩhingũra tuition yakwa, ciana igokaga ngacithomithia, Ngai akĩningĩra kĩama, ciana iria ndathomithagia igĩtuĩka cia kũhĩtũka mũno, rĩu ngĩkĩmenyeka mũno, ngĩgĩa ngumo, na kuma hau ngĩanjia kũgĩa na student nyingĩ mũno, na ngĩambĩrĩria gwĩthũkũmĩra indo ciakwa. Na o hau gacagaca-inĩ ĩyo nĩho ndageririe gũsave mbeca ciakwa cia mbere, ngĩgũra Nissan ya mbere, ngĩkorwo nĩ ndahota kũingĩra barabara, ngĩhota gũtindĩkana na ngĩhota gũciongerera igĩtuĩka ngari cigĩtuĩka cia kũingĩra barabara. Kũrĩ andũ maugaga atĩ biacara ya matatũ ndĩkoragwo na macokio mega kĩmbeca na mathĩna marĩa makoragwo nao. Hihi gũkinya harĩa ũkinyĩte no wĩrire biacara ĩno ya matatũ? Mũndũ ũragũra matatũ niĩ no ndĩmũtare ndakagerie, tondũ nowe no kũgũra ĩngĩ. Nĩ ndatigire, nĩ ndeherire biacara-inĩ ya matatũ, nĩ wĩra mũritũ, tondũ wĩra ũcio ũgũraga ngari na mbeca ciaku, ũgacoka ũkanengera mũndũ akũroragĩre ngari yaku, nĩwe ũgũkũrehera mbia, nĩwe ũkwandĩkĩte, ũgũraga na mbia ciaku ũgacoka ũgatwarĩra andũ magakwandĩka, tondũ rĩrĩa wanengera ndereba na ikanga, acio nĩo mariugaga kĩrĩa megũkũrehera rĩrĩa marenda, tondũ ndũngĩmenya ũrĩa matinda, no matinde makwĩre ngari yatinda ĩthũku, gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kũmenya. Koguo rĩ ũkerwo ngari nĩ nyitirwo nĩ ĩrĩirwo nĩ borithi, nĩ wĩra wĩ challenges nyingĩ mũno, no nĩ njĩraga arĩa mathiaga naguo na mbere matindĩkane naguo, no ngaiga wĩra wa ũkui nĩ ũrĩ hinya mũno, tondũ nĩ ndaikarire thĩ ngĩũria atĩrĩrĩ, makambuni marĩa manene rĩ, marĩa ndakorire Njogoo Kĩmakia, bathi nyingĩ iria cietagwo Akamba, nĩcio ici nĩ ciambĩrĩirie gũthira, ngĩũria rĩu nĩ tũmatatũ tũtũ twakwa rĩ ndorete kũ? Rĩu ngĩmenya reke njokerere wĩra wakwa ũrĩa warĩ wakwa, ĩyo nĩ innovation. Ũrĩ ũmwe wa arĩa makorirwo makĩendekithia mũno sacco ithondekwo na matatũ yeka mahĩtia sacco ĩkoerwo ikinya rĩothe nĩ ũndũ wa gũkĩrora matereba na makanga marĩa marutaga wĩra. Hihi gĩtũmi gĩaku gĩa kuga ũguo kĩarĩ kĩ?
Nĩ ndakwĩra tũkĩambĩrĩria matatũ gũtiarĩ discipline na mũndũ nĩ eroragĩra matatũ yake, koguo maũndũ maingĩ nĩ mekĩkaga na nĩkĩo ũkuona sacco itarĩ discipline nĩ ikoragwo na maũndũ maingĩ mũno, ona mitino mĩingĩ mũno nĩ ĩkĩkaga. No rĩrĩa twambĩrĩirie na sacco tondũ ithuĩ twarĩ andũ a mbere kwambĩrĩria sacco, tũkeyandĩkĩra matereba, tũkerorera matereba ene ngari makarehe magatũrehera ngari ciao, tũgekĩra discipline, nĩ tuonire ũgarũrũku mũnene mũno, tondũ nginya ona athii arĩa makoragwo magĩthiĩ na ngari icio mahĩtĩrio mokaga obici makauga nĩ tũhĩtĩirio nĩ ngari fulani, tũkahota kuoya ikinya, nĩ tũgwĩta ndereba ũcio na ikanga rĩu tũkamũria wĩkire ũguo nĩkĩ. Koguo rĩrĩa twabomire sacco rĩ, nĩ twambĩrĩirie kuona maciaro tũtonaga na tũkĩanjĩria kuona ikuũ nĩ cianjia gũthira, tondũ barabara nĩ yambia kũgĩa na kĩndũ twĩtaga discipline. Nĩ tondũ ngari rĩ nĩ yumire yakinya Nairobi mbere rĩ kumĩte mbere nĩkĩ, icio nĩcio icũria twamoragia. Ũguo nĩ kuonania ngari ĩyo ĩthire ihenya itheri na hau niho mitino ĩkĩkaga atĩa ĩkĩkaga. Sacco ĩna ngari ta 200 kana makĩria, ngari imwe yeka ũndũ ciarũgamio ciothe, rĩu ũgakora kwĩ mũndũ thĩinĩ wa sacco ĩyo rukoretwo erutĩire wega, nĩ aroraga ndereba wake na ikanga rĩake ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ atigagĩra nĩ mereka ũrĩa kwagĩrĩire, no rĩu magakorwo maherio biacara-inĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ. Tuge we wĩ mwene ngari nĩ weherera wĩra wa ngari yaku, ĩgakorwo nĩ sacco ĩrarani ngari ĩyo, ngari ciothe, no rĩu ũgakora sacco ci nyingĩ o enyewe matikoragwo na kĩndũ twĩtaga discipline na mati disciplinaga ndereba ciao, na nĩ tuonete ũguo. Ũkona ngari ũngĩthiĩ ruti fulani kana ya sacco fulani ũkore nĩ marutĩte gavana, ngari ĩmwe nĩ ĩrutĩte gavana, nĩ tũkoragwo tũkĩmenya sacco yo yothe ngari ciothe nĩ ĩrutĩte gavana, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrarora. Na nĩkĩo tugaga sacco ĩheo hinya, ĩkorwo ĩkĩhota kũ discipline ndereba, nĩ ĩkorwo ĩkĩhota kũrora ngari ciao. Rĩrĩa ngari yeka mũtino tũtiugaga ngari ciothe ihingwo, he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tuge ngari icio ciothe no ciambe irũgamio. Gĩthombe tũnyitĩrĩrio hau nĩ tũgũcokereria mwĩrĩru wa Kameme TV nĩ tabarĩra wendete ya mathaga maitũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na David Njoroge Kĩariĩ ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Road Safety Association of Kenya, agĩtũtarĩria merĩ matatũ megiĩ ũgitĩri barabara-inĩ citũ. Ndũkanyegenyũre mũtambo, nĩ tũracokereria kahinda gatarĩ coho. Mwiroreri wa Kameme TV nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mathaga maitũ, na ĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ. Ithaga ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ David Njoroge Kĩariĩ, nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Road Safety Association of Kenya. Na tũgĩcokereria, reke twambĩrĩrie na iria cia ica ikuhĩ nĩ atĩ rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩku barabara-inĩ NTSA nĩ rũrarugũririe mũtambo mwerũ wa kũmenya mũndũ ũnyuĩte njohi ACOBLO. Hihi wa tene nĩ kũruta ũtararutaga wĩra kana ũyũ mwerũ nĩguo gwĩka atĩa? Reke tuge atĩrĩrĩ, ona ũcio nĩ ũrarutaga wĩra, no technology ĩrathiĩ gĩcenjagia na no nginya tũgatwaranaga na technology ũrĩa ĩrambia. Ũngĩtara rĩrĩa twambĩrĩirie thimũ cia mbere rĩ, thimũ yarĩ nene mũno, rĩu nĩ ciacenjirio ikĩnyiha na thimũ nĩ ĩraruta mawĩra maingĩ mũno. Noguo rĩu NTSA mekĩte, tondũ angĩkorwo hĩ kĩndũ gĩkĩ kĩrĩ kĩega nĩ thirikari kũform NTSA nĩgetha inyitithanie body ciothe. Rĩu NTSA ĩrathiaga ĩkamba hama barabara-inĩ, andũ othe makerana na social media, ũgakora arebi maragerera barabara ingĩ, rĩngĩ ũgakorwo na nĩ makuire morĩte. Rĩu nĩkĩo ũrona tũrageria gũcenjia na nginya nduthi nĩ irio hũthagĩrwo. Rĩu tũkera mũndũ tiga gũthaka na barabara cia Kenya wĩ mũrĩu, nyuĩra hakuhĩ na gwaku. No ngoro nĩ wenda kũnyua rĩ, oya ndereba gũtware, oya taxi ndũgirĩtio kũnyua. Kĩrĩa kĩgiragio no gũtwara ngari wĩ mũrĩu, tondũ nĩ tuonete maciaro ma barabara ndereba cindĩu, maciaro marĩa makoragwo me barabara. How much is it? I'm not even drunk. The salsa is 0.75. Am I drunk? Yeah. 0.75. The salsa. He is past the legal limit, huh? Yes.
Na tondu ni tuonaga NTSA ni manyitaga andu kahinda na kahinda ni undu wa horo wa njohi na tukona angi no marathie na mbere makinyita hihi ni mahera maria mundu aheagwo anyite kana matari maritu ma kuguoyohia mundu ungi gutwarithia ngari ari muriu kaniki reke tuge atiriri ona mangikara nyitwo muthi na rucio nyitwo urehere thirikari mbia tondu no faini ihuragwo ri ithuĩ kiu nikio gikeno gitu turi andu a road safety riria cikanyihanyiha wacinengera thirikari muno ri ni ugetigira kunyua no nyitwo na ni ugateithiriria mioyo ingi koguo uria tuonaga ni ati andu a Kenya na generally tuge Kenyans magikoya watho ni mageragia kurega umuthi ungirwo akomboro ni ciarutwo iyo ngikorwo the big news thiini wa bururi wa Kenya andu mariganirwo ati kuma riria akomboro ciokire andu aria me muoyo umuthi mangikuite ni waigi marathi matoya ati matingire muoyo NTSA ni kuhota gukinyia andu hau iki kana hena anyiti itemi angi reke tuge NTSA yafomirwo inyitithanie body taito tukamarehagira maoni na aria angi acio riu niyo central ni tuteithanagia nginya na borithi nigetha tutigirire barabara citu ni save Gazuro leo ndungi ni raruguririe mutaratara mweru wa guthomithia matereba riri ringi mundu arathia menya gutwara kigonyi ugathie ukaihuria marua ugathie thukuru ukeyandikithia ugathie weka kigeranio hena mutaratara mweru rarutirwo hihi mutaratara uyu tanyitwo gwika atia twari uhoro wa mbere-ini gwi cukuru nyingi muno cia guthomithania utwarithia wa ngari no citikoragwo na mutaratara o cukuru ithomithagia ngari uri irenda o cukuru mutaratara wayo uri guka guthomithia riu NTSA maraikara thi na experts maraima na mutaratara niyo iretwo curriculum ya guthomithia dereva nigetha dereva urabundithirio Mombatha ni uri urathomithirio Githumo magakorwo magithomithio ndu uyu makorwo makimenya barabara citu uria ciagirire no uria mundu agirirwo kunyita uigiririku wa barabara koguo nyamu iri raumire ni curriculum njeru October eno iroka ti ya matereva acha October ni mundu wothe uyu ni abundithanagia ngari ambe athia tureinwo instructors mathi matreinwo manyite watho uyu nigetha mahote guthi gutrain andu aria maratrain matereva mugutigirira atia thukuru iria i Meru na iria i Mombatha na iria i haria hangi ni arumirira mutaratara uyu wa mbere umuthi uyu gutire thukuru itikiritio gukorwo ikiruta wira iteyandikithitie kwa NTSA na no nginya ikorwo na marua makumitikiria gukorwo ikibundithia wira wa driving uguo ni kuga tucukuru turona tukihinga hinguro tuingi ni tukuhingwo nigetha tukorwo na mutaratara mwega cukuru nigethe heo marwari magwitikirio kubundithia nderevari nikinyite makinya maria magirire tondu thini uria twinaguo thini wa bururi na ikuiria ciothe tuonete cikosagwo ni matereva tariu ikuiria nyingi tuonete mieri ino riu hitukite ukaigua ngari ni oraga andu urakora ndereva aki overtake ngari agacemania na turera na akuite andu ndari nginya na time ya korora arore mbere agakora ungi nginya barabara ni nyandike yero iramuonia ati ndwagirirwo ku overtake haha no tondu mundu ucio abundithirio cukuru una ringi ndo yero line ni kuga atia wathi mabururi mothe maria makurite wega ri ma Europe ri kuona license ni kumithukumirwo mithukumagira ti kindu ngikiona na muthenya umwe kana wiki igiri kana mieri 3 acha ni kindu ukoragwo wambite ukarorwo piu ukamenyeka piu ati no unengerwo license iyo na no utware ngari mutaratara uyu mweru wambia kuhuthika mundu aretagirira mieri igana hihi ugigakinengerwo license curriculum uyu no nginya thomithio na ni iritikaga time tire ya ihenya tariu cukuru nyingi ona ni cieheririe metha na tene andu aria mathomaga utereva wa tene no makwire ati wambaga guikara thi ugathomithio theory ukerwo ngari ino minyite tariu taminyite naguo kutamitware turende thi haria ukageria gutwara ngona ukageria guthi metha-ini iyo ni kindu giathomithagia mundu atio no waingira barabara ni uraririkana uria wathiaga metha-ini ni meheririe metha icio riu ni mundu oke anengerwo ngari ahota gwikira ngia na ahota guthiri ucio mundu ni atuika ndereva na ndukariganirwo training iri roka haha ni mithemba 3 twina ndereva PSV matiravundithio ta mundu wa personal vehicle na twina ndereva aria matwaraga ngari ici nene koguo nona curriculum ni tofauti kuringana na wira waku Njoroge ta ni hihi mundu ina license yake na mundu ungi na ndereva ina matatu faro na kihota gwikora gicokio thukuru mutaratara uyu wambiriria ri
andu othe ni magirwo guthi kindu twitaga refresher course tondu licenses yoka ingi koguo ona thirikari ni yaheanire kandarathi ya guthondeka license ici njeru nigitho niyo license iyo njeru ri nduthie refresher reke turore undu ungi NTSA ikite ni narutire mwakire mweru wa bathi uria ciriakagwo cia gukua andu kuri andu maugaga technology ni cenjetie na uria ngari yenyu mutikuga ati niguo kugitirira ikuo ingiumira hihi niki kiratongoria nakio mwakiri uyu na arĩa makauga thogora ni ukwambata reke tuge he body Kenya andu matamiri organizaga muno metagwo KEBS acio niyo maroraga standard ya ginya mugate uria uriaga ginya iria riria unyuaga ginya tumai turia unyuaga ni twagirire kurumirira standard nigetha tugakorwo twina standard no Kenya gutire kwagia standard ya ngari cia gukua andu riria ngari irekire mitino muno ri niguo bururi uronire ni kwagirire kumenyeka standard ya ngari ri ya gukua athii yagirwo gukorwo ihana atia tondu na wathie Europe ti bathi yothe kuaga andu guku urendaga kugura bathi ugathio haria kuria ngari ciendagirio ukagura chase ugathie ugathondekithia body ngari ikaingira barabara na ngari ya gukua andu na ndiagirwo gukorwo yukirite iguru muno kuma thi tondu ona ingihura kona andu maina meri na iguru ri andu acio othe ni makua tugacoka tukona mutino toria wekikire nturere ngari kugwa igekunje kahana mugate mabati macio nimo maroraga andu ugakora icicio iria cirahuthirwo ona nicio iratemenga andu na gicicio kiria kiagirwo kuhuthirwo ni gicicio ati ona kingikua gitingitemera mundu gigaiteka ta mutu ko gitingihutania na nyama yaku koguo riu nikio Kenya Bureau of Standard mukite na watho uria wikarite miaka iri utuire wikarirwo thi ginya watho ucio uratuika andu othe ni maiguithania ngari citu riu ni ciakwo body na wona twaka body uguo tondu mutino no umagira ngari no ithie hure kuguru na igaragare no ugakiona ati hindi yo yeka mutino ucio ri andu aingi magatiga gukua ni ugathiririe NTSA muno na kuri andu maugaga ni runyondo rwahingurirwo ni thirikari rwa andu kiumbe gukorwo makiongeraho ati mathia makarugamia ngari hao handu makanyita andu a speed makaneo kiria maraneo magathie mageka undu ungi makarogota ukugate handu hothe hena andu ri hatiagaga kindu kiuru twambe tuiguithanie na tucoke tugie atiriri na handu hothe hathondekwo kaundu ri hatiagaga gicambio kiu no nginya ugieterere ona tungibomu iriku tweherie NTSA urehe body ingi andu no mekunegena thini wa mabururi maingiri body icio ta NTSA ni cia formirwo tene nginya Europe ti thigari ni NTSA cia kuu kwao cimaritwa mao na tuge ona thini wa NTSA ri gutingiaga o mbegu njuru na nikio turageria guka na technology ya kuhotaga kumenya mundu ucio athie barabara de gukorwo akioya mbia tucoke mwaka wa 2014 uthondeki na urehi wa speed governor thirikari ikiheana mutaratara no tukwality uria wa Ngeretha mutambo wa ugituika ni urahuthika kugarurika hakwenda mutambo utangiguririka gutuika kwa muthenya wa thukumire besha paripari milioni 175 reke twambe twarie ona itano ka hau riria governor shaimire cia cigiuka Kenya ri ithuĩ tondu ni twikite maundu ma electronics ire twarora ni tuonire ni turahenio turi Kenyans na muthungu ni aratuhenia haha ni tondu wa riri nyamu iria tuthondekeire no tuthondekere kundu kuriku nikio giatumire ithuĩ tuthondeke governor itu ya mbere yathondekeirwo guku ni ithuĩ twari andu a mbere guthondeka na tukimitwara KEBS ikihituka na igituika no ihote gwika atia kuruta wira na ngari andu ingi matietikagia ati mu Kenya no athondeke kindu gikwendio Kenya na andu aingi ni makirega gutugurira riu hindi ino gwatuikire ni gwa change standard ire ithuĩ ni twaingirire standard ine koguo ni ithuĩ twari a mbere guka na standard iyo guthondeka gadget igatestwo na standard ire yari ki yari njeru na riu tondu hari andu ni matuiraga hari tutingithondekera kindu Kenya makaiga ni maheni yumite China ri ino riu yokire Kenya ya mbere na niyo ya testirwo mbere na igituika ni yaingirana na standard ire yathondeketwo nikio twagiire kamweke ga gukorwo twi mbere na miario igikirio miingi ati ni twathondeka milioni 175 mageka mathabu na ngari iria twikirite hindi yo makariganirwo atiriri nyamu ino ndurathi kurogota indo cia guthondeka ni uragura indo ici nigetho thondeke nyamu ino urendia twari na cukuru ngima ya kubundithania uria maricio haga ngari-ini
matiratara expenses ici ciothe koguo riu nikio igua makiuga mundu uyu arathondeka milioni 175 o muthenya na hindi yo ndina mieri 3 ndi barabara mbeca icio na korwo ndari nacio ndingikaraga guku baba ririo tari kwa maundu-ini ma road safety ri wikaga atia reke tuge ni ngurire ithuĩ turutaga maundu ma innovation road safety ni kuga tuigire innovation citu twambe tucige road safety tuteithiririe andu tondu tuonire andu ni marakua riu tumathondekeire mutambo uri mathitaga wa mihutie gaguthita kwi NTSA ikaiga registration number eno ndi hana na ndahutio tu no kinya tugatigirira ginya ndagika ya muico tutiriuraga andu 3,000 mwaka aca iyo figa ni yanene hamuno riu ri to speed governance na mitambo yo tuthondekaga riu twina mitambo ingi turathondeka ya cukuru ni tucokete mwena wa education koguo riria tutari wira wa road safety ri twina mitambo ingi riu tukoragwo tugiikara thi kwiyuria ino guthondekwo atia ciugo ciaku cia muico ciugo ciakwa cia muico ni kwira Kenyans othe tumenyerere mawatho ma barabara tondu ithuothe tungimenyerera mawatho ma barabara ikuo iria turona tutingiciona ikuo icio ciumanaga na gukorwo we nginya wi muthii ndurarumirira watho wa barabara we uratwarithia baithikiri ndurarumirira watho wa barabara we uratwara nduthi ndurarumirira watho wa barabara we ukuitwo ni ngari ndurarumirira mawatho tondu urona ndereva agitwara uru no gakira riria andu makua niguo ranjia kuga ndereva ucio ni gwikaga uru reke ithuothe tunyite mawatho ma barabara na ni tukuona bururi witu tutigukorwo na ikuo icio tukoragwo nacio ngatho cia mwanya muno mwirori wa Kameme TV ndire kindu ingiongerera kana ndute ithaga ritu muthenya wa muthi David Njoroge Kiarie ni wake igwira uria tutwara wega haria twagire gwika niguo gutigirira thayu no gitiri no wagacira barabara-ini ngatho ni undu wa mahinda maku thengio muno na ni ngatho muno twacokia ngatho mwirori wa Kameme TV nginyagia muthenya ungi ota wa umuthi mahinda ota maya niguo tugakorwo tugicamania ringi thiini wa tabarira wendete ya mathaga maitu njitagwo Njoroge wa Kimani utuko mwega.